Tiredo ta gaja mweraru wa Inoro TV muthenya ungi mwega tariki 14 mweri wa mugwanja mwaka wa 2025 ari muthenya wa mwambiririo wa kiumia giki na nituoka ni undu wa tabarira yaku wendete ya uge waku tabarira iri ikoragwo ikihungura matura matiganite tugaguthikiriria na ningi tugakurehera andu athathauri a maundu matiganite magathie na mbere na gututhathaurira kuringana na maundu maria tugibangite muthenya wa umuthi gukorwo ndirio waika na tugukorwo tukikiaririria ciegie thutha wa IBC ma commissioner ya IBC ukorwo makihitithio kiumia kihituku kibarua kiria kiri mbere yao na ningi maundu maria matanyitwo gukorwo magikinyaniria mbere ya githurano kia mwaka wa 2027 na ningi kuri na andu marauga ati ayo thiini wa mutaratara wothe wa gucagura ma commission aya matiakorirwo makiiganira go ikundi cirauga citiakorirwo cigikuruhanio ni tugukorwo tukiri na honge citiganite twina wakiri twina muhunjia na ningi ni tugukorwo ningi na muthathauri wa maundu megie ma wathani thiini wa ikereka ria umuthi ria tabarira ya uge waku kwoguo amukira ngeithi ciakwa haria hothe uratunyita ukorwo ugitwandikira kuhitukira njira citu ciothe wambiririe na Facebook ya Inoro TV Kenya kuria kwa X na ningi no ukorwo ugitwandikira kuhitukira namba itu ya ndomereri nini no kwambiriria turambiriria mbere ndaya mohoro. Mahida mothe ni njitagwo Gishimo Joseph reke riu twambe tuhutie maria tukuhaririirie kwa ndagika ino. Gikundi kia atongoria kuma rugongo rwa bururi riu ni matariirie ati no meguthie na mbere na kunyita mbaru President William Ruto makiuga ati no nginyanagia agathurwo itena ria keri makimutugeria ni wira wake uria ateithitie bururi wa Kenya guthie na mbere makiaria hingo ya ukungwiri wa miaka 60 ya shukuru wa secondary wa Wajia riu ni matugiritie wirutaniria wa President Ruto makiuga ati gitaro kiu ni magunekite na tabarira cia muingi cia uthii wa na mbere ningi ni morotete mung'ethaniro ni kurekereria miario iria marauga ati ni agukorwo magiaturania bururi wa Kenya makiuria muingi ukorwo na wiguithanio na niguo uhote gutungata mategukorwo magithogwo. You took an oath. President Moi handed over to President Kibaki a united, peaceful, stable nation. Kibaki handed over to Uhuru a peaceful, stable nation. Uhuru handed over to you, President Ruto, a peaceful and a stable nation. You must implement the oath you took in Kasarani. Waziri, moving on to matters, Shah, clearly you have given the necessary political leadership that was required in the Ministry of Health to move things forward. And it's good to have people in offices who do what they say. Tusiwahi kubali, tusishawishiwe, tusiende upande ya wale watu ambao wanataka kuharibu hii nchi. Yesterday I have seen a tweet from Eugene Wamalwa saying that the President of the Republic of Kenya have decided to register 3 million Somali refugees to steal elections. I want to tell him categorically, we are not against all refugees in this country. Any Somali who has an ID has a right to be here. He was born here and brought up here. Aya tugithie na mbere na ripoti citu na mwandiki munene wa ministry ya githomo Julius Bitok ni akumithitie ciiko cia mwe arutani kuhahama arutwo kimwiri akiuga ati ikinya riu tiriega na niriracungiririe ni gukorwo akimenereria arutani acio akiaria ari ituraine ria Navakholo. Bitok augite ati no nginyagia cukuru ciothe hamwe na arutani gutigirira ati ni magitira arutwo aria mari thiini wa moko mao akienda cukuru ciothe ciandikithio mutambo
mubango-ini wa kiriu wa thirikari uria uraramata thuguri nake murunae wa githomo kia ngathi ya iguru Beatrice Inyangara ni oritie arutwo aria matanagia na kamweke ga gutuma marua mao ma kwenda maheo kamweke ga kuingira university na college itiganite gutuma mahoya macio weru. Or rather, all public entities around the country, including public schools, must comply with the directive and the new policy that they must be on an e-procurement platform called EGP. In addition to that, I want to also reiterate what I said yesterday, that we are going to be very firm on anybody who is caught doing the wrong thing in our schools. We are not going to condone any misbehaviors by our teachers, any sex abuses, and anything else that is outside the law. Students who completed KCSE last year, 2024, those that have been placed in the universities, the portal is now open for them to apply for funding from the higher education funding institutions, that is Universities Fund and Higher Education Loans Board. We also have a number of students who did not apply for university education, and I want to encourage them to apply. We still have openings for them, and we will support them through the application process. Nakio gikundi kimwe kia andu ethĩ kuma kuria kaunti-ini ya Meru riu ni mambĩrĩirie mihango ya guthomithia muingi maundu megiĩ ihoto ciao, ukinyanĩria wa gatiba na ningĩ wĩigĩrĩrĩki wa atongoria matiganĩte. Gikundi kiu kiria kireita Identity Yetu kirauga ati kirongoreirie andu ethĩ na niguo meyandĩkithie wega na moibande na muthia kwĩyandĩkithia ta aikia a kura na niguo makinyanĩrie maria marenda kuhĩtũkĩra kura. Ayuthi acio marauga kiria kirabatarania gũkũ bũrũri-inĩ ni ukinyanĩria wa kinyi wa gatiba na korwo atongoria no makinyanĩrie maria marĩ thĩinĩ wa gatiba, moritũ maria magomeire bũrũri no manyihanyihe na ũguo magakorwo makiagithia kĩene wendi wa mũtongoria wa Azimio Raila Odinga wa kwenda kũgĩa na mĩario ya njiarwa citiganĩte. And decided that street is important, but bila education on the constitution, bila civic and political education hakuna mahali tunaenda. So we have decided to take up this mantle. Tutaenda all over the country, from county to county, tukienda tukihamasisha watu, tukifunza, tukieleza watu kuhusu the importance of being aware of the rights and freedoms of being a Kenyan citizen, and the importance of having your ID, the importance of having your voter's card. So tunangoja pia IBC wafungue voter registration. It is very important. We are very ready for 2027. Na tukifika huko, we'll change the country. If not on the street, at the ballot. Kenya needs restoration. Kuna shida kubwa sana Kenya, and that is why we are saying reke. So reke yetu ni tunarekebisha Kenya. We are restoring Kenya. Na Kenya lazima ibadilike, but we need to be together. We have to speak one voice, and we have an agenda. So we want 100% implementation of the constitution. As simple as that. Pia to reject bombers na tukatae handouts. Handouts is one of the reasons that we are failing as a country. Handouts ndio the reason leaders wanaona wako entitled kututreat venye wanatutreat. Na tugithie na mbere na ngwatanĩro ya dini citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ya IRLSK rĩu nĩ matwarithitie kambĩini ya kũria mũingĩ makorwo makĩhĩmbĩria njanjo cia mũrimũ wa gĩthũkũ na typhoid na kũrĩa ciana ciraheanwo. Njanjo ici ciraheanwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Ngwatanĩro ĩyo ningĩ ĩratwarithia kambĩini ĩyo o kuma makanitha-inĩ na mĩthigiti na nĩguo aciari arĩa marĩ na ciana cia mĩeri 9 nginyagia mĩaka 14 maheo njanjo. No na gũkĩrĩ ũguo nĩ mahinyĩrĩirie thirikari ĩkĩrĩre mũno gũthomithia mũingĩ na mũno makĩria aciari nĩ ũndũ wa njanjo ĩno na nĩguo mahote gwĩteithũrana na mũhuhu ũrĩa ũratambio. Naelewa kuwa jamii yetu inaamini sana viongozi wa kidini kuliko watu wengine. So tumeona vile viongozi wa kidini wamechukulia hili jambo, tumeona watu wakijitokeza kwa wingi kwa sababu viongozi wetu wa kidini Waislamu wametangaza kwa misikiti, Wakristo wametangaza kwa makanisa. So tumeona watu wengi wakijitokeza na tunaona inakuwa in large numbers ikikuwa kwa msikiti ama ikiwa kwa kanisa kwa sababu wanaona hii sindano, wameelezewa kuwa hii sindano iko salama. Na jambo hili tumekuwa tukihamasisha jamii Waislamu hasa
kwa sababu sisi ni walezi wa imani. Tulikuwa tukiwahamasisha kwamba ni chanjo ambazo kwamba ni salama na zimetoka serikalini. Kwa hiyo watu wote wajitokeze, waje katika sehemu hii waweze kupata chanjo hii. Watu wengi wamekuwa wakikuwa na dhana tofauti mbaya, wanafikiri ni chanjo za kupanga uzazi. Wengine wanasema hivyo kwamba watoto wakichanjwa hawatapata kujifungua huko katika siku zao za mbeleni. Wengine wanasema sina magonjwa. Kumekuwa tuna dhana mbalimbali, lakini tumehamasisha watu makanisani na kuonyesha kwamba hizi chanjo hazina shida. Ni chanjo kama hii ya typhoid inapewa watoto wadogo kwa sababu wanashika uchafu, wanaanza kuumwa na matumbo, vitu kama hizo. Na wengi, maana tumewaambia makanisani, wengi wameamini na wamejitokeza kwa namba kubwa sana. Haya, na riboti iyo niyo gutuithiraniria mohoro maitu ma ithaa riri. Ukiririkane mohoro mangĩ tũgũkorwo tũkĩmamũkĩra thĩinĩ wa mohoro marĩa mekũrũmĩrĩra ma Inooro TV thĩinĩ wa mũtaratara wa o mũthenya. Ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ, na angĩkorwo nĩ hingo ũranyitanĩra na ithuĩ, nĩ hingo ya kũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũkwĩrĩte ndereti nĩ kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere ya komishoni ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ ya IEBC. Ũririkane kwĩna icigo makiria ma 12 citarĩ na atongoria thutha wa angĩ gũgĩkua na angĩ gũkĩheo mawĩra mangĩ, na IEBC makĩrĩ na kĩbarũa kĩnene oro ũndũ ũmwe na mĩhaka ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩgayanio. Gũtirĩ na icigo njerũ cikoretwo cigĩthondekwo rĩngĩ cia ũmbunge, na nĩkĩo thĩinĩ wa studio ndirĩ waika ndĩna timu ng'ima haha kwambĩrĩria mũico ũrĩa tũkĩrĩ na Kinyua Macina no wakiri, na karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV. Twĩna mũtungatĩri Peter Kariuki, karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV kuma kũrĩa gwa PCA, na ningĩ twĩna Kinyua, na ningĩ twĩna Kimani Mwangi, ũyũ nĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Karibu sana, twambĩrĩrie nawe ũnguhĩrĩirie no kĩigua nĩ ũhoro wĩgiĩ IEBC ũgĩtũgeithagia kibarua kiria kiri mbere wa IEBC. Thank you. Wa mbere nyambe ngeithie mundu wothe utwiroreire station ino ya Inooro TV, na ndimucokerie ngatho muno nĩ gũkorwo woete mahinda no kauga ũtũthikĩrĩrie no twĩrorere. Ngũhoe ndũgathiĩ were mĩtambo ũikare hau nĩguo twaranĩrie, tondũ kwaria nĩ kwendana nĩguo Gĩkũyũ kiugaga. Now IEBC na gĩbarũa kĩnene mũno kĩrĩa kĩ mbere yayo, tondũ ũndũ wa mbere nĩ atĩ IEBC no yagĩrĩirwo gũkorwo reconstituted by 2023 latest mweri wa gatandatũ, tondũ position ya mũico ya IEBC gũtuĩka vacant yarĩ 2023 January. Kuguo twena 2023, 2024 na 2025 twena ĩcereirwo reconstitution na makĩria ma mĩaka 2.5. Kahinda karĩa rĩko nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo gĩka kĩndũ twĩtaga delimitation ya boundaries ĩrĩa ĩho article 89 ya katiba wa bũrũri. Yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthuthuria mĩhaka ya constituency ciothe 290. Delimitation ya boundaries ti ya kuongerera constituencies ũrĩa andũ aingĩ mangĩkorwo magĩciria atĩ ciongererwo kuma 290, tondũ 290 tũmĩtaga is a constitutional number ĩrĩa kapĩtwo citingĩhetũka hau. Kĩrĩa yarĩ ĩke nĩ atĩ yarĩ ĩrore constituencies iria ciĩna ũingĩ ũkĩrĩte quota iria ciĩkĩrĩtwo, population quota ĩrĩa ĩhũthagĩrwo. Population quota nĩ kuga atĩ angĩkorwo population ya 2019 yaugĩte rĩngĩ tũrĩ andũ 47 million, ũgae 47 million na constituency 290. Ũguo nĩ kuga constituency yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna registered voters kana population ĩyo. But then besides that nĩ harĩ ĩrĩa ciĩrĩtwo sparsely populated, no cikĩrie na rĩngĩ 30% kana iria cikĩrĩ kũndũ gũkuhĩrĩirie na urban center, ĩgakorwo constituency nĩ nyinyi no density ya andũ nĩ ingĩ. Nĩ kũrĩ parameter iria mahetwo. Rĩu nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩka ũguo between 2018 kana latest 2024 by March nĩguo magĩrĩirwo gũkorwo mekĩte delimitation of boundary, matiĩkĩte. Watho nĩ ugĩte cingĩkwo ihinda rĩnyihĩire mwaka mũgima tũtanathiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ citigũtuĩka recognized, cika-recognizwo gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte. But then ũngĩrora ũkona twĩna gatagatĩ ka mĩeri 24
ĩrĩa ĩtigarĩte nĩguo tũthiĩ gĩthurano kĩnene gĩa 2027 na rita rĩa mũico IBC yarĩtie ũhoro wa maũndũ maya yaugĩte ĩgũbatara mĩeri 18 tondũ nĩ yarutĩte part of the theory work ĩgatigia wĩra wa the actual delimitation angĩkorwo ĩrenda mĩeri 18 ũguo nĩ kuga ĩngĩanjia rĩ thaa ici ĩngĩanjia kĩndũ kĩa mbere nĩ gũbanga by elections kwĩna constituency 11 na ward 7 iria irabatara gwĩkwo by elections iria ciagĩrĩirwo gwĩkwo at least 90 days kuma cia fall vacant na itirĩ ciĩkwo by the way kuguo nĩ kũrĩ constituencies na ward itakoretwo ikĩrepresentwo which is very wrong constitutionally mambĩrĩria ũngĩmahe mahinda macio mothe ũkona it's impossible gwĩka delimitation of boundary ũcoke ũmenye andũ aya no marĩ na gĩbarũa gĩa atĩ nĩ kũrĩ indo iria twĩtaga institutional reforms iria igoti tarĩu ũngĩrora cira ũrĩa twĩrĩga gũkorwo naguo igoti rĩa Supreme Court nĩ kũrĩ maũndũ marĩa rĩerire IBC yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩcorrect thutha wa cira ũrĩa watwarĩtwo nĩ Raila Odinga after gũcindwo nĩ President William Ruto maũndũ macio rĩ kamĩtĩ no nginya institute now angĩkorwo nĩ megwĩka revision of boundary which in my opinion nĩ ũritũ mũno no nginya kũgĩa na registration of voters tondũ no ũrutwo ward ĩno ĩtwarwo ĩno ĩngĩ na data yaku ũmũthĩ rauga wĩ wa ward ĩno ũguo no nginya tũcokere kũregister andũ afresh nĩguo tũgũtware you are rightful ward kana polling station or whatever so rĩu arwa maũndũ macio mothe ũcoke ningĩ ũmenye nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩkoragwo continuous registration of voters magĩrĩirwo gũkorwo magĩka mena kahinda kanini mũno na wĩra mũingĩ mũno wĩ mbere yao kuguo nĩo macagũre nĩ ũrĩkũ wa bata mũno na nĩ ũrĩkũ mangĩikĩria bunge tondũ tugaga watho ndũra exist in vacuum no macokie watho ũcio bunge mere bunge Mohamed katiba kana no masik interpretation ya igoti twagĩrĩirwo gwĩka atĩ twekora handũ ta haha nĩguo igoti riuge ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka thegio mũno tũgĩthiĩ kwĩ mũhunjia Peter mũtungatĩri ũngĩrora kuma mehĩtithio na kaingĩ thirikari nyingĩ iria ciĩ wathani-inĩ tuonaga commission ya IBC nĩo atongoria aingĩ rĩngĩ mekururagia mangĩkarehe marĩtwa ũhoro wĩgiĩ balance ũhoro wĩgiĩ kũingĩria ũteti thĩinĩ wa commission arĩa mathurĩtwo tondũ ona mũikarĩri gĩtĩ Erastus tũraigua kana kũrĩ na ũmwe marauga atĩ nĩ anyitanĩte rĩngĩ kĩũtongoria nĩ political reward ũndũ ũyũ mwĩta kanitha mũrawoya atĩ thank you mwĩroreri na nĩ wega nĩgetha twaranĩrie tondũ maũndũ marĩa bũrũri ũyũ nĩ witũ na bũrũri wĩ witũ decisions iria kana matua marĩa magĩrĩirwo nĩ gũtuo nĩ marĩa marĩ maitũ ithuĩ ta kanitha hĩndĩ ĩrĩa tũkũrora na commission ĩno hĩndĩ ĩrĩa ĩrakinya kana kuma Friday hĩndĩ ĩrĩa maingĩrire wĩra nĩ tũkũrora kana kanitha ũrarora issues ya environment ĩrĩa commission ĩno ĩroka kũingĩra thĩinĩ wayo na ĩroka kũingĩra thĩinĩ wa environment ĩrĩa ti very accommodative tondũ o kuma hĩndĩ ĩrĩa committee nomination committee ĩrĩa yahendagwo nĩ mũndũ gwĩtwo Makanda yokire in place yarĩ na issues ciayo na gũgĩtuĩka commission ĩyo ndĩagĩrĩire na committee ĩyo yarĩ nĩgetha yoe commissioners then tũgathiĩ the step 2 hĩndĩ ĩrĩa commission yambĩrĩria kũruta wĩra na andũ arĩa matuĩka shortlisted gwatuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa makĩheo the way through andũ arĩa matarĩ thĩinĩ wa shortlist nĩ maingĩrio thĩinĩ wa shortlist na commission ĩno ĩgekora andũ arĩa maingĩririo thĩinĩ wa shortlist na matiarĩ thĩinĩ wa shortlist nĩ mathiĩ to the next extent matuĩka nĩ commissioners arĩa matuĩka nĩ maingĩra hau koguo the issue kanitha nĩ rarora the issue of trust na harĩa no nginya andũ aya mahote kwĩyaũra kuma chairman we mwenyewe uria turaigua kana information ĩrĩa ĩkuo nĩ atĩ arĩ advisor wa Nanok
na Nanok ni wakuria Turukana na tugakinya ona no kuoyo riu ni presidential advisor haha na gutwike advisor wake niwe watuika chairman. Koguo the whole scenario ona matambiriirie wira already the environment ni ramera atiriri haha ri the issue ya inyue ithue kumwitikia tandu ta kanithari na tabururi ri you have to prove yourself and haha nirio ihinda chairman na kamite yake magirirwo ni kwambiriria go proof ona twiki maundu meri makoragwo makiruta wira he kindu gitagwo theory na he kindu gitagwo practice. Ni turaiguire hindi ria kuria rugongo rwa bururi gwatwika kura ni ikaiyo na ni kurare CS wa thirikari na ndanakomithia uhoro ucio kanitha igatwika a little bit worried ni kuona ati nita hega script karoka gaturitwo na nigetha commission ino ya ure kumaga script kau ona mandika marwa na circular kuga ati matiranyitana no horo ucio ni tungira batarire kuona twita kanitha nigetha ga confidence goke si kende ruhonge rwiturwo utwiria kana uthuthuria rweta MP ucio nigetha akiheane uhoro uyu ri waiga ni kutukaiya kurari ni atia na kana mugibangite atia. And so hindi ria commission ino eroka the environment and wira witu wa kanitha muno ni kumahoera na nitukumahoera no tukimahoera ri matiagirirwo kana commission ndiagirirwo ni gukorwo igitukania makiria ati tondu kuri andu maramihoera. Thank you. Na wakiri macina ngikuhe kamweke gaku kambere gugikorwo ugituhe nawe uge waku ungirora wega no akigwa Peter mutungatiri uria agikorwo akiuga uhoro wegie trust ya boigie thiini wa commission ino njeru ni turonire Martha Koome ni ararutire wira wake wa kumehitithia na arakimera marumirire gatiba uria gubatie process ino yothe gatiba ni numirire uria kuhara. Ni ngatho muno ni kunyamukira muthenya wa mothe. Yes. Riu no ajuria kiuria kiega muno na ndeto ino ya process muthuri Tigecimu ni ati maundu maya ni marahitukire igoti-ini na nyamu iria twetaga 3 judge bench majaji matatu ni maundu macio mothe marariririo majaji ni marahitukirie marauga ati njira iria ya rumirirwo yario na ihitia rimwe na ihitia riu riari gukorwo ati gazettement iria yahanikire ya commissioners acio yekirwo kwina court order kana watho wa igoti maundu macio mambe marugamio nietha ndeto ici ciambe cicirwo no maundu maya mangi ni mamahitukirie no reke njuge ati oria muhunjia arauga maundu mamwe ona igoti ringihitukia kwina kaundu twitaga perception kana oria andu mareciriria ndeto imwe na ona watho hitukitie kana maundu mahitukitio no igoti ti kuga ati kiuria kiu ni gigutiga kurio ni andu kwina maundu macio ma perception andu makauga hihi uyu ari advisor wa ng'ania na mundu uyu ni office of the president koguo wakona ciuria koguo na ni wega kuga kani undu wa bata kuga ati ona riria watho urauga ati maundu ni mahitukie uria magire gukorwo makihitukio kwina issues nyingi muno cirakorwo ci haha cia muingi ureciria atia uhoro wa nginya list ino erwo ni yahitukirio na andu aya matiari panel-ini iria ya interview ya mbere icio ni ciurio na igoti ringihitukia ciuria citigutiga kurio ona nituonaga kindu ta election githurano president akihitukio ni Supreme Court kana Supreme Court kauga IBC ndiari na mahitia na maundu ni mekirwo ria magirire na mahitia maria mariho tima kuigana ma gutheria election ngima no ona igoti riu goguo ti kuga ati andu riu makoragwo maiganeire na makauga riu tondu igoti ni riu riu no tuthii na mbere na maundu maya mangi hena issues nyingi muno cikoragwo hau cia trust na ngwicirio na oguo agweta Chief Justice Martha Koome riria araragia ni araugire ni arerire IBC kana commissioners acio mena wira muritu mbere yao
na rĩrĩ nĩ ihinda mũingĩ utakoretwo na mwĩhoko na institutions cia thirikari koguo aramera atĩ mena wĩra mũritũ mũno mbere yao wĩra wa gũkorwo atĩ trust ĩyo kana mwĩhoko ũcio nĩ maraũcokia nĩgetha andũ makorwo maiganĩire tũkĩingĩra ihinda rĩa gĩthurano. Na no tũgĩthiĩte na mbere na ririkane mũrero wa Inooro TV no tũgũkorwo tũkĩhutia kũhungura kũrĩa matũũra-inĩ tũigue uge waku kũhĩtũkĩra andĩki aitũ mohoro arĩa mambĩte kambĩ thĩinĩ wa mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na no wega ũtwandĩkĩre nginyagia ciũria ciaku kũrĩa gwitũ gwa Facebook na njĩra citũ cia gũkorwo tũkĩaranĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitana nawe, na ndĩramenyithio no twambe tũguthũke kũrĩa Naivasha tũcemanie na Anne Ngige twambe tũigue uge wa aikari a mwena ũcio. Gĩcimo nĩ thengio mũno mũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha kũrĩa tũrathiĩ na mbere na kuoya mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ gũcagũrwo kwa maobitha erũ a rũhonge rwa IEBC kana komishona ya IEBC, na ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre mawoni-inĩ ma mũikari wa Naivasha atũtarĩrie hihi mawoni make kana akĩrora nĩ kĩbarũa kĩrĩkũ kĩng'etheire maobitha ya erũ maracagũrirwo a IEBC, na ĩmwe kwa ĩmwe ũgũtwambĩrĩria na marĩtwa maku ũtwĩre kũringana nawe rĩ nĩ kĩbarũa kĩrĩkũ kĩng'etheire maobitha ya erũ a IEBC. Niĩ njĩtagwo Maina ndĩ mũhũri wa biacara Naivasha ĩno. Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra andũ acio nĩ marute wĩra na matikahakwo nĩ mũndũ atĩ apendere mwena ũtarĩ guo, na meka ũguo tũtirĩ na thĩna ithuĩ. Hihi gũgĩkinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 rĩ kĩbarũa kĩa gĩthurano kĩa mwaka ũcio nĩ kĩrĩkũ? Nĩguo maikare mamenyete atĩ gĩthurano gĩkĩrĩ maũndũ maingĩ matakorwo me mega nĩ magitĩre tũtigakorwo na mbara. Thengio. Kuhĩrĩria haha ũtwĩre marĩtwa maku no twĩre kũringana nawe rĩ mawoni maku ma kĩbarũa kĩrĩa kĩng'etheire maobitha erũ a IEBC nĩ marĩkũ? Kwa marĩtwa njĩtagwo Wainaina wa Ngathĩti kuma Naivasha taũni. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ thirikari nĩ gũtũthondekera kamĩtĩ ya IEBC, no rĩu gĩbarũa kĩrĩa kĩ mbere nĩ ũrĩa kana nĩ mekũhota gũthondeka gĩthurano kĩna waragania. Mbere ya gĩthurano kĩu rĩ nĩ maũndũ ta marĩkũ ũguo kana nĩ wĩigĩrĩrĩki ũrĩkũ magĩrĩire nĩ gũkorwo mahingĩtie mbere ya tũkinya gĩthurano? Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthambia register, na wa kerĩ nĩ tũrabatara kura cio moithie kura na njĩra nene mũno matekũhingĩrĩria mũndũ ona ũmwe makĩria mbeũ njĩthĩ. Thengio mũno. Kuhĩrĩria ũtwĩre marĩtwa maku no twĩre mawoni maku igũrũ rĩgiĩ maobitha erũ a IEBC. Kuhĩrĩria. Haya, kwa marĩtwa njĩtagwo John mũikari wa Naivasha. Cokana hau hanini. No niĩ ũrĩa ingĩhota kũmera nĩ atĩ nĩ macagũrwo no makorwo makĩmenya marũgamĩrĩre bũrũri matirarũgamĩrĩre mũndũ, koguo marute wĩra kũringana ũrĩa magĩrĩire. Hihi gũgĩkinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 rĩ kĩbarũa kĩrĩa ũrona gĩgũkorwo kĩng'etheire IEBC mwaka ũcio wa gĩthurano gĩgũkorwo kĩrĩkũ? Kĩbarũa kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩmagũmĩire nĩ gũkorwo atungana andũ ogĩ matungana andũ mathomete. Wa mbere nĩ mabataraga makĩmenya ũrĩa mareka meke ũndũ ũrĩa kũringana ũrĩa wananchi marenda. Thengio mũno. Gĩcimo macio nĩ mawoni ma mũikari wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Naivasha agĩgĩtũtarĩria hihi mawoni kana matanya make igũrũ rĩgiĩ maobitha erũ a IEBC, na ĩmwe kwa ĩmwe ndĩmũcokerie mwaro na tũthiĩ na mbere na kũigua mawoni kuma kũrĩ aikari a icigo ingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. No kĩnyamũkĩra kuma Naivasha na gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Naikuru. Niĩ naniĩ njĩtagwo Anne Ngige wa Nyamũ. Thegio Anne Ngige Nyamũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kũrĩa mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Na bwana Mwangi ũngĩthikĩrĩria mĩario ya aikari ũrĩa kũringana na ũrĩa marauga ũhoro wĩgiĩ IEBC na ithurano, kaingĩ thikũ ici tũiguĩte andũ makiuga atĩ nĩ thayũ tondũ rĩu IEBC yoka nĩ mbara ya icoka gatagatĩ ka atongoria amwe na arĩa angĩ. Moving forward thĩinĩ wa ithurano iria IEBC ĩbatiĩ gũthondeka nĩ tũĩ nĩ gũgũkorwo na ũcindani mũnene mũno wa mĩahũ. Akenya mabatiĩ kuoya ũndũ ũyũ na njĩra ĩhana atĩa? Wa mbere ũguo mũhunjia kuugĩte nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata kũrĩ constitution ya IEBC
ta kwamba kumenya ati wira uria mararuta it's purely political ne ondo very political na togo wakiria uga it's again purely about perception. Perception ne kuga atiriri twakuona ri tukuonaga atia tariu ithuĩ twarora ABC kiuria kiria tungeuria ni riri turona ABC yo hana atia riria turerwo chairman ari murutu wira wa PA wa president ugacoka ukigua magitarwo andu makiria matano aria mena direct links na atetia nene thirikari-inĩ ya UDA ukona ngina ngathĩti mabũrũri-inĩ cikoretwo cikimita IBC ya Ruto ni undu kwina andu ukaigua uyu ni murata wa Raila Odinga, uyu ni murata wa Junet Mohamed, uyu ni murata wa former governor wa kundu kuria gogwitwo Turkana, the chairman, ukaigua ungi ni murata wa Wetangula. Angikorwo commission ya andu mugwanja kwina kugwetwo kwa andu atano arata andu me thirikari-inĩ ri perception iria twinayo ni ati na toguo muhunjie kugaga maritwa mangi marehirwo thutha-inĩ na acio amwe maria marehirwo thutha-inĩ no urehe maritwa 10 ukienda rimwe uyu turehere maritwa 10 magutuonia tori morehire ne maritwa ma andu ingi megugicereirwo no ukwenda gomwe riri urehire maritwa matandatu thutha wacoka woyo umwe wa mwikira haha no tuyurie maundu maya mothe ureka ukienda gwika atia tuma hau riria tugucoka tukaigua tongoria thirikari-inĩ makiuga ona kura ciaga kuigana no tukaiya in broad daylight marauga Gibaki acavire miaka 10 Uhuru acavire miaka 10 ona uyu no nginya thia ni kihoto kiao kwaca marauga it is our right na njira nguhi mena rights ci na hinya kuri rights citu ati tungiukira andu ari ingi tuge tutikwenda president yo marauga nao ne magakiuka right icio citu nao mo impose na kumuyira kura no tuyuria atiriri IBC ri irugamite ha miario-ini ino yothe onongoro ne marawaririe na marera ateti matige kuingirira wira wao independence ya area ya forcietwo ni katiba ati institution ici tando IBC nemwe area twetaga chapter 15 institutions area protected in the constitution free from political interference ati gina politicians matingihota gucingirira yetu arwa maundu maria mothe marekika o mane ati ni macingirire na makahota gutwara arata ao matugi commissioners kiuria kiria tureuria hamwe na andu ni ati andu aya macagurwo na njira ino ri ni makahota gutigirira ati githurano kiria giekwo ni githurano free fair na kina waraganio wate mundu uria ugacagurwo ithuothe ni tukaiganira tuge sanctity ya votes citu ni atwika upheld kana unene wa kura citu ni waria na wingi waguo ni wahurwo muhuri ati unwe wacinda kana unwe waga gucinda ucio ni undu munene muno no ria no nginya IBC oene matigirire hope iria twena ta Kenyans ni ati Supreme Court kana igoti riria rinene muno bururi wa Kenya ni rikoretwo rihotete kwambatira iguru ria interference ya gisiasa na gwika maundu na gutua cira ungirora macira maria matwaritwo ma gutuithania bara iria ingikorwo ciho thutha wa president gucagurwo no ria makoretwo magicitua ni maratuhe hope ati ona tungikaga kuiganira na maumirira ma ithurano tuthie igoti riria inene igoti riu inene rina independence o ati ni tukainuka twina hope ati itua riria riatuo ni itua rikinyanire na ndire giguthikiriria muhunjia ndireruria tokorwo hihi maragicaguriria andu manyitanite na kana arata amwe me thirikari-ini tutikana gikorwo kana tukinye handu tukorwo na chererafo gwiciria hindi ciothe hindi iria undu wahanika he kindu twitaga a learning institution a learning institution ni institution yothe ithomaga na kaundu karia kekikire kahinda fulani na gwiciria commissions ici ciukite kuma ya Kivuitu guka all the way ni kuri lessons nyingi muno
turanite kana twagirirwo kana commission ino yagirirwo ni gopiki kuma kuri cio na riria turonire commission ya Cherera na commission iyo yenyewe ni yatukana maita meri yatukana maita meri riu ne kuga ati tutiari na commission actually yageririe gutwira atiriri ona tukioperate twa operate gatondo twe wira tutia operate gatondo twe team na riu haha ni twambiriria guka twambiriria on the same wrong footing ikinya uriuru by kurehe o partisan kana interest cito thini wa commission yereko thini wa commission yeno na environment area commission iria inge cia wakagi thini wayo tio environment iria turaruta wira thini wayo kana commission ino ikuruta thini wayo commission ino iraruta ikuruta wira thini wa environment ina Gen Z iria tutari nayo na Gen Z mena knowledge nene muno yore akura happen na koguo ona tukiuga ati uhoro wa transmission ya kura na guka from wherever andu acio technology iria ikuo iguru muno na wakeri tucoke tumenye ati haha ni turonirio distrust nene muno hindi iria tukagia mutongoria ndiu kana bwana Gicimu ni haria tugaga constitution tukameiga ndiro tukaoperate na platform wingi hindi iria mundu wari ballot-ini hamwe na president egitwo presidency ekurutwo na presidency etigwe githie na mbere na tugoka na mundu ungi na constitution gukoneka no ithie na ki no ithie na mbere and that brings matrix yege na complication yege riu aha twina mistrust tia politician niyo yenyewe but also haha ndoya meha hari kani tukahota go protect na kana wa gatatu constitution ni tuli ona twaigua Mathakome akiuga maundu maria meho no ria mageka na confidence iria wakiri araiga twinayo ri constitution ni tuli ni undu wa tongoria yari he hindi thiage kaigwo ndiro ni undu wa convenience ya mundu uyu kana mundu uri ungi no ikarutwo hindi iria mundu ungi ri arabatara gukorwo ni akuhuthira constitution iriku constitution iyo na koguo this is kiuria kirito muno twagirirwo ni gukorwo tukiuga na koro ni undu wekagwo kana undu wacokerwo andu aya othe matingirokire na undu tainted not undu riu memethaini memethaini riu tutingicoka the process tuticoka na thutha tutiuga undu ungi memethaini now no nginya mambiririe go proof ori ti abare ya ngania na matire in support ya ngania kana ngania otoguo omwe waria kuma na Naivasha ni marugamite na maguru mao magie maguru mao na marugame na maguru mao na marugamirire uria constitution yugite ti uria ngania kana ngania arenda kuga tondu twathie direction iyo Cherera 4 no tugaciona na wakiri ongerora giki gigukorwo gikigeranio kia litmus kuri IEBC thini wa ithurano iria megukorwo magitabania na iria citigitwo mahoro IEBC thini Erastus Edong afatie gukorwo agibanga atia commission ino tondu gigukorwo gikigeranio kia ithurano cia 2027 ekenjuge ati yaje na kuga wira uria we mbere ya commission ino itongoretio ni Erastus Edong ni wira utari wonekana hari IEBC commissioners aria kinya mari ku mbere gugo guo tondu undu umwe thaici temperatures iria ciikuo kana urugari uria wikuo wa siasa we iguru muno indaini rire thaici ni uronire makiruta statement makiuga ati magikomithio uria politicians mararia makiuga ni makuya kura tondu ucio ni undu uramanda meta IEBC makiingira no ninge marauga ati ithuĩ tutina magego tondu igoti na ndienda kuria ciuria nyingi uhoro wa igoti no kwina uria andu monaga maundu maria mathia na mbere makiuga marauga igoti ni riaugire cira-ini wa Sabina Chege ati kungikorwo na mwana siasa ugite undu matingihota kumu discipline kana kumwera ikinya campaign ihinda ria campaign ritajiti riu no akiona
ucio ni undu umwe yes mena wira ucio wa ku restore confidence na kuonania ati ni makuhota gwika wira uria ari ange maremirwo tondu ari ange ni maremirwo mari mbere ona makiuga make decisions iria mamekire ona igoti nikihitukia ndeto ya president kana presidential election ile ugire haha hena tumahitia kamwe mahitia mere matatu koguo ri mena wira ucio ningi wira ungi murito muno ni wira wa boundary delimitation ucio ni wira ukumarehera thina muno muthuriti Gĩchumũ tondu oria muthuriti Kimani augire na ni analyze wega muno watho maundu maya mathirire na hau February March 2024 nirio twagire gukorwo twina process iyo ya boundaries ya JTA koguo maundu macio ona magire uko marikite 2024 no nginya tha ici tutire na boundaries tondu twaikara mwaka ucio mugima na mieri igana na twaikara tutari na IBC tondu gutira na commissioners urikane miaka katiba yugite ati gatagati ka miaka 8 miaka ndikanyihirie 8 na ndigakirie 12 wira ucio wa boundary delimitation wagire gwikwoga between 8 and 12 years miaka ndikanyihirie miaka 8 na mutigathie miaka 12 mutekete delimitation ucio ni wira muritu muno tondu ngikuhe example njega andu akundu ta Nyeri County delimitation yakwo tondu wa maundu maria ma population quota muthuruti Kimani akugaga uhoro wamo hena constituency ithatu ciagire gutuo constituency imwe uthaya mukuru-ini na Teto maundu macio mathi uria magirire constituency yo icio ithatu ciagire gutuika constituency imwe kuria Murang'a mathio na Kangema ciagire gukorwo merge tondu citire na andu akuigana ndeto yo ni kurehe siasa nyingi muno koguo mena wira ungi hau murito muno na umenye ihinda no rirathie mena miaka iri to the next election onokorwo delimitation iyo ndiagire kuhuthirwo election ino eroka kaundu ga gatatu ni kwina ndeto ino ya ndeto ino tutigwetete ya recall kwina andu ingi muno marenda abungi ao mainuke iyo ni ndeto ndito muno na maundu macio magire gukorwo magithie na mbere gatagati ka mwaka uyu 1 year kuma August tondu twaingira final 12 months to the election gutire mundu ungihota kurikolwo no hare ha magavana na MPs na ke recall riu haha niho yagire kwanjiria ucio ni wira ungi muritu muno koguo ni ndiraiguira commission iyo tha muno tondu nengikorwo na maundu mega yanjirie uru haria na githungu tuga things don't go wrong, they start wrong. Maundu majagia oru. Urikane kaundu kau muhunjia na muthuriti Kimani marauga. Kaundu kau ria maundu magathoka gukerwo aria maingiririo na murango wa thutha. Uria ni murata wangania. Uria ni murata wangania na ti umwe. Othe gutire mundu utari affiliated kana utari na thiriti na politician wena interest na elections ya 2027. Riu koguo ndeto yo igakorwo irituhite muno na magakona nikio ni ndirauga IBC no hari nginya ria ya Hassan na ria ya Chebukati gutire IBC ena wira murito teno ya ndagika ino ana John kuma kuria mwana wa Mwiki ndereva nene arauga uhoro wigi ni marenda muno gwita atongoria ao aria matararuta wira dige buhunjia kaundu ngienda kuongerera tondu wana Gĩchumũ uguo kahinda gaka kari calling gokite tondu bururi uyu in a sorry state tondu nituronire katurambiriirie sector ege ya economy itu itagwo goonism goonism riu hindi iria mutongoria nigetha exact ni mutongoria no nginya ethe guni iria guka nigetha ihure mutongoria uri ungi na tugakora thiini wa ga script karandikitwo ka tukunia hari atongoria nge twaiguire metwo tukunia na kaundu kau gagithie na mbere for quite some time na
ukambiriria kuona utongoria o uria urathi ni kuri maundu maigana ona marathi makiridefinaga the current leadership area twinayo thiini wa reke njuge ona kirima na andu ni magite gutuika satisfied na atongoria ao tondu issues iria magirirwo ni ku address ticio irathi gwikate ku addresswo iniria twathie haria na nitakuonania atongoria itu either matirathikiriria or matire na capacity ya guthikiriria kana either matiraigua tondu hindi iria jensi ya thie fara iraiga tutire na mawira no tukambiriria kwirwo ratha kuguru kana ikondo uri ungi koguo ni kuonania hena discord ya what the population iraiga no uria atongoria maraigua and that is why hindi iria kuratwika hawakiria gitwira ihinda ria kurikor ni riri I think it is the opportune time to do that. Na Mwangi ona ugigicangira hau uhoro wegi ni tukoretwo tukigwa atongoria IBC yoka ihinda riria atongoria mataraunira kanwa ithigi ukaigwa thireti cia kanwa oto no cio muraugire kuiya ni tukaiya na tio mwe by the way ne ando kaheri kero karatwira makaiya twende kana tutiende by the way ni ona ngoretwo nga propose atiriri ne tukwenda tucenjie watho uyu wa recall tando agikorwo tura recall kana tureta mumbunge na MCA tando watho twitikiretie gwita mumbunge na MCA na rege wakiri no atwerethere niki gitumi tando you see article 1 ya katiba ituheaga hinya wothe ithwe na igatwira no tu delegate no to huthire directly kana to heane kuri thirikari iria ihonge ithatu kuguo no to heane legislature no to heane kuri executive na no to heane kuri judiciary tando hinya ni twaheanire kuri legislature nikio tutarikoraga president na governor tando acio marikoragwo through impeachment ni andu aya twaheire hinya metagwo legislature but then ni twikite patently clear ati recall ici ire cikoragwo na vested interests itikoragwo igiserve interest citu twitando cikoragwo igiserve interest cia andu meho tando deputy president wa bururi ire arikorirwo interest yao igiserve yari interest ya muingi wa bururi kana interest ya thuri meho maigana ona mahitanetie nake then nitwagirirwo kuyuria twitando atiriri ona tukirikoraga andu aya ri ni kuri undu tungioya hinya uyu twicokerie ati ona ithuĩ no turikolu governor to nginya rikorwo ni MCA tando MCA no metwo mundu aguthwo ngudi ya nda mage kumurikolu na nituonete kana mundu akaimpeachwo at the level ya county assembly wakinya senate magacokanirira makamuhonokia kana makamuingata against wedi wa andu kuria ekumete public participation ti guikia kura tando toro tuthie public participation ni gutire kura itaragwo atatuma andu ngiri hari andu ngiri na magana meri na andu magana manana to gaigatwo kana ndakaigatwo no kwirwo twiragwo itumi na gutire watho by the way ni maregire kuthondeka watho wa public participation ni maregire kuthondeka watho wa civic education na ni maregire kuthondeka watho wa recall national assembly members magitutigiria wa county assembly no you by the way mawikirire undu tutangihota kurikoru andu mutiri mu Kenya we wothe hauda kehenia na wakiri no atwire magutiri mu Kenya ongericall gina MCA tando wari kore MCA ni undu wa ihitia no nginya akorwo atwirirwo ni igoti niguo muricall now ungero igoti na queuing ire koragwo ikuya macira ri tungenjia gugwita umuthi na ni twambe tugutwara igoti twete EACC ongoro ni uyete mbia citu iguthuthuria igutwara igoti ni janjia gutwire riu niguo tukuricall now kone ni njuri ingiuga atiriri watho wagirirwo kuhananio na impeachment wa kiri impeachment tugaga maundu very simple serious reasons to believe gross misconduct gross violation ati twakirwo guo tugwiciririe serious ni wikite undu tugwite kana tukoimpeach ni gwiciriria kiwa ni serious uria ciriria serious ni twagwiciriria serious ni tuge na mapastor na tando iho ni turagwiciriria na njira serious ati we ni uyite mbia citu tugakoimpeach
Gachagua aimpitirwo nĩ kwĩrwo atĩ anga nĩ araugaga ũhoro wa share na ng'ano ingĩ cia marimũ cia meet threshold ĩrĩa by the way is very low by law tondũ yugaga it's clear and convincing. Ya crime ikoragwo beyond a reasonable doubt. Ya civil offenses cietagwo probability of cietagwo balance of probabilities. Ng'ania no akorwo ekĩte ũguo tũrecirĩria ĩyo nĩ civil. Clear and convincing. Is it seriously clear and convincing? Ate ng'ania nekire ũguo tũgako impeach. Why then do we make it so difficult kũricall mũmbunge ate agambe asavu mĩaka 3? Incompetence turamikiriria miaka 3 niki wakirita hambi goikeria ndiweka wena point hau ecuria oria igiri ndena news njega muno kuri Muthuriti Kimani ni njui maundu maya ni magukenia no ni makurakaria abunge muno ndamaria haha no ni ngumauga to ni watho hena watho wa hitu hena cira wale before 3 judge bench judge atatu wa kule high court yali Justice Odunga na Justice Kemodo wagatatu ndiraririkana yali 3 judge bench no horo uyu ni ukoragwo ukunikeirio muno na andu aingi matiyoe restriction kana mihenge urario horo wayo ya gukorwo mundu ambite akaiya ena maundu ma kuyambia na ukonia convicted maundu macio ni madeclareirwo ni igoti unconstitutional. Ndagika ino kire urabatara okorwo ni urenda MP waku ainuke kindu kiria tutari nakio no IBC constituted wega no ndu uria urabatara gwika mbere twara petition kwa IBC within 30 days kana thikũ 30 citathirĩte ndio tware signature cia andu 30% a constituency hiyo. Watho ucio urario horo waguo wari wa Elections Act section 45 subsection diari kana cigana no tukurora waugaga ati no nginya no korwo ni waikitie kura kundu ku iyo nayo ni ateanirio muhingo ucio ni wateanirio ni igoti koguo within 30 days uthie wo 30% signatures cia andu a constituency yaku weko uguo IBC eka verify kana ikarora ati signature icio ni cia andu a giturwa kiu kia ubunge marikia hau nyamu ya magatwarira speaker speaker atwarirwo within 90 days kwagire gukona githurano kia recall na githurano kiu okorwo na andu aku okorwo andu a ku constituency yo mahitukia ainuke nainuka restriction area hau niyo ya 24 months. Yes. Asha 12 months rather. Is it all for 36? Ni 12. No ginya korwa sa mwaka wa mwisho. Asha hali hamu tungiingira mwaka wa mwisho mundu ucio ni ahonoka ndangirikorwo no gikorwo icio final 12 months citingirite ni ara qualify gukorwo ni ara recall no to murikoro na mweri wa mbere kana wake asa hali okugaga ri hau muhingo ucio wiho wa miaka 3 ni tatu kana ni kwisiria ni 24 months. Yes. No ni tugo confirm no gatagati kau tondu uga miaka 3 no no gukorwo na mwaka umwe to grace mwaka umwe no ihinda riri witikiritio umuinukie ni ukumuinukia aria mafuata watho IBC irute wira wayo ndiga frustrate andu na ki koguo uguo niguo ndirenda kwira muingio mothe na MP menda kumena na MC ni sawa ndana muhujia tareciria kurikoro raisire mundu uria urenda gwika uguo riu kiharo ni kihingo gwiciria bona gicimu nie ingeheo opportunity kana opportunity yo wakiri arario horo wayo ithuĩ no tũmĩhũthĩre wega constituency ĩrĩa nyumĩte tondũ mũmbunge witũ na nĩ ũĩ wega atũragia irumi thĩinĩ wa social media na morally hĩndĩ ĩrĩa ciana cia constituency itũ in fact on a ground ũkũigua
kaithwe katwarumirwo no tondu ambunge aitu na aria tukoragwo twacagura ni irumi na araria non stop wonage kuria na tukaga model na gwiciria hindi iria mutongoria ekuhe opportunity ya gutongoria ni gutuika model nigetha aria angi mekuria kiandari kana ciana iria ciitura riu ri ikambiriria kuyan kana kwiririria ati ona ithuĩ no tukagĩa opportunity teyo na koguo kiria twagite he kindu twagite decorum na morality thĩinĩ wa atongoria aria twinao it is so high tondu bururi uyu ona ukiona Gen Z tugithie bara kana magithie bara kana kuria kungi it is otoria ugire tutiraunira kanwa ithigi turaria oguo aimlessly na gwiciria tungikorwo he contest ya kwaria uru na kurumana mubunge witu no athie na kiheo kiu gwiciria ni kurikoro nigetha nari tugie na opportunity ya ciana citu ciambiririe kuona a different set of readers. Wodi yaku nä rä nä getha tå menye constituency? Wodi yakwa ĩtagwo Chania. Thengio muno mwĩrori wa Inooro TV, no tũgĩthiĩte na mbere wega na tabarĩra ya uge waku. Ndĩrerwo wamũirie tũikĩrie twambe tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga tũcemanie na Boni Thuku tũigue uge wa aikari a kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Boni wa Thuku kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga andũ marauga atĩa? Mukira wega twiguku tauni-inĩ ya Kĩmbĩmbĩ gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na aikari matũtarĩrie matwĩre mena mwĩhoko ũrĩkũ na rũhonge rũrũ kana thutha wa kamĩtĩ njerũ ya IEBC gũkorwo ĩthondeketwo kuona atĩ nĩ gũikarĩte gwa kahinda karaya gũtarĩ na rũhonge rũrũ rwa IEBC na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na aikari matwĩre mena mwĩhoko ũrĩkũ na kĩbarũa kĩrĩa kĩ mbere kĩgemainie na rũhonge rũrũ rwa IEBC rũrũ rwa kũrũnga mĩhaka na ũhoro wĩgiĩ gũtabania ithurano. Twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre kuringana nawe wina mwihoko uriku wa Kejuge retwa ni Simon Waweru muikari wa Kĩrĩnyaga Mwea constituency guku Kĩmbĩmbĩ na kejuge ni wega twambe tuge ni thengio ni undu wa IEBC gukorwo ifometwo na ifomekete tondu he mithenya iria ngirathirire tukorwo tugitara tutire na kithurano bururi-ini wa Kenya lakini tayari twina IEBC so twina commissioners aria maramurirwo na commissioners acio ringi gutire mundu angigia na uigiriki na mundu uri ongi kwanza gwakinya ni kuthurithania no undu uria tungiboya andu aya maramurirwo tungimaboya tu tafadhali bururi uyu ni munene gukira rubi reke mundu agie na uigiriki wake mutigetikire kuiga bururi wina tension ni undu wa kithurano tugie na kithurano kiega kia thayo na kina waragania na nigetha at least bururi wa Kenya ukorwo wina thayo na tutigakorwo tugithie na mbere na mirurungano teno turona o muthenya. Rĩngĩ twanona kamĩtĩ ya IEBC mbere ĩgĩka mahĩtia marĩa ĩkoretwo ĩkĩrũngwo rĩu ĩno we wĩna mwĩhoko nayo? Komiti ĩno ya IEBC ndacothia kĩndũ kĩa mbere ĩtirĩ na waragania tondu ĩtina hota kũrehe icigo ciothe cia bũrũri hamwe. Kwĩna icigo imwe turona nĩ itiganĩirio na icigo ingĩ nacio igakorwo i over represented so no twage uigĩrĩrĩki mũno nayo no tukumahoya tu ona angĩkorwo tu mamũrĩtwo mahana ũguo ona angĩkorwo tutekũmwehoka metĩkĩre kuonania wĩhokeku wao ivinda-inĩ rĩrĩ tondu tũngĩwaga Kenya no ĩkorwo ĩtena thayũ. Nĩ katha reke tũnyitanĩre na mũikari ũngĩ nake etagwo Mwangi tatwĩre kũringana nawe kamĩtĩ ya IEBC rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũthondekwo wĩna mwĩhoko ũrĩkũ kana ũratanya ĩkorwo ĩgĩka atĩa? Marĩtwa njĩtagwo Mwangi kuma Kĩmbĩmbĩ niĩ kũringana na ũrĩa IEBC ĩrathondekirwo ũrĩa ingĩhoya ndĩngĩhoya atĩ aikari na athurani arĩa mothe mathuranaga Kenya andũ acio marathurirwo ma IEBC makorwo mena ũigĩrĩrĩki gũtigatuĩke atĩ 2027 tũkagĩa na ngayũkano karĩ gũkagĩa mbara ta twagĩire na mbara ya 207 koguo tũngĩmahoya marũmĩrĩre wagĩrĩru ũbatiĩ na matigatũrũithie mbara tera twarũire 2007 tondũ tũrenda ũigĩrĩrĩki nĩkĩo marathurirwo nĩ thirikari ĩno ĩkuoya mũthure William Ruto koguo marũmĩre kĩboto na wona marũmĩre kĩboto ngwĩciria gũtirĩ ũndũ ũgathũka. Na rĩu tarĩnjĩra we IEBC cia mbere nĩ kĩrĩa kĩanaga gũkenia kũrĩ o nĩkĩ?
IBC ĩrĩa na korokuo kĩrĩa kĩanangeni nayo nĩ atĩ nĩ rũmagĩrĩra ũigĩrĩrĩki wayo na ona rĩrĩa kwĩragwo atĩ kwĩna andũ kuranga ciao iraga niĩ nĩ nyonaga nĩ marũmagĩrĩra watho na makarũmĩrĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere na niĩ ndĩ ndona ũru wa IBC ona thengia mũng'ethanĩro kuga IBC thengio na ĩno ĩraretirwo na akorwo no maranegena na tũtirĩ tũramenya kana thirikari IBC ĩno ĩraundirwo kana nĩ gũtũtwarithia ũrĩa marendaga kana ũrĩa matarendaga no niĩ ndĩngĩmĩruta mabĩtia tondũ ĩtĩrĩranjia gũtũrutĩra wĩra. Reke tũnyitane na mũikari ũngĩ wa mũico nake atwĩre kũringana nawe kamĩtĩ ya IBC nĩ ĩrĩkĩtie gũthondekwo wĩna mwĩhoko ũrĩkũ nayo kana gĩbarũa kĩrĩa ũngĩenda ĩkorwo ĩgĩkinyanĩria no ngwĩhoya ũkwĩrĩria haha ũguo IBC wĩna mwĩhoko nayo ya IBC tũtirĩ tũramenya ũhoro wa mwĩhoko wa IBC tondũ ndĩrigua kuna makinya mangĩ matakinyanĩirio kũringana na komite ya IBC manyitanire matũbe feedback matwĩre kana nĩ mebangĩte kũigana nĩkĩo tũgakorwo na mathĩna mangĩ mekuoneka after elections oguo tu nĩgatho gĩcimo ũguo nĩguo maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra gũkũ nĩ taũni-inĩ ya Kĩmbĩmbĩ gĩcigo-inĩ ũrĩa gũkoretwo ndatarĩria nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na kĩmwe gĩa gĩcigo kĩrĩa kĩnene kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na aikari makoretwo makiuga atĩ mena mwĩhoko makĩrora mĩhaka nĩ mahota gũkorwo rĩngĩ makĩrora gĩcigo kĩa ũmbunge kĩoneke kana rĩngĩ no gĩkagĩa gĩcigo kĩngĩ kĩa ũmbunge gatagatĩ wakĩo na macio mothe kenda tũkorwo tũgĩeterera tuone ũrĩa maũndũ magũthiĩ na mbere na tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gweterera ũigĩrĩrĩki wa IBC handũ-inĩ ha Inooro TV gĩcokia mwaro mwena wa studio gĩtagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni wa Thuku kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ntũigo uge wa aikari a Kĩrĩnyaga na ũkĩririkane thĩinĩ wa studio na niĩ ngĩrĩ na ageni arĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩthathaũraga ũhoro wĩgiĩ kĩbarũa kĩrĩa kĩnene kĩrĩ mbere ya commission ya IBC thutha wa kwĩhĩtithio mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku. Nyambe njikĩrie oro hanini nguthũke thoko nĩgetha tũrũgie ithaa nĩ tũracokereria. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Jarubeta. Oyo. Umete kuwethi mati yoguo. Thegio nyuma kiama na aha kwa wasege we hiko guororete ku. Ukaguonie. Waigua gegere ukamenya Zenawi Real Estate ni tuoka na mururumo munene wa ng'ondu. Zenawi tukureheire Juja Eden Phase 18 broti jirigere wega ciena maĩ na thitima neighbors na ready titles broti ici turakwenderia 645,000 na warĩha deposit ya ngirigana rĩmwe icio ingĩ tukarĩkanĩra na wewe ukugura mweri-inĩ ũyũ tugagutuga na mbũri me tucerere wobici-inĩ citũ Ruiru Gĩtuamba Plaza ngorofa ya kerĩ kana hũra thimũ namba 0758 000 Zenawi Real Estate ng'ondu noru ciena title. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1.
We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Matu Town, Mwaragianere, Twavika. Nare, tuna mugunda mweru, uretwo Green Gardens, thonda gikaithano tu kuma Matu Town. Na wareha cash, ne ngiri magana meri, ma 80. Wareha na installment, ne ngiri magana matatu, ma 30. Uraigira deposit ya ngiri 50. Balance ukareha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithuĩ tugakunengera title. Mugunda wi hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tucerere Kasarani, nyumba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Kugweta ritwa riake mamika utangigeria kunyita uria maundu mahuana si atanacoka guku no nginya twethe kihonia kia maundu maya. Muti wina terminal bad thia wambatite na iguru no unginipu terminal bad wajagia kuruta branches cia miena uguo muti ucio ugakorwo na matunda maingi. Twacokereria na ngatho ni undu wa guthie na mbere hunyitanire hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku muthenya ũmũthĩ wa mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka kĩbarũa kĩa IEBC na maũndũ marĩa mamakũrĩire maitho na ningĩ kĩgeranio kĩrĩa menakĩo mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027 thĩinĩ wa studio ndirĩ woika. Tũcoke kũrĩ Kĩmani Mwangi ũhoro wĩgiĩ mihaka IEBC hekiuria twakorwo tugurania uhoro wigie mihaka uhoro wigie constituencies uhoro wigie kunina magana maya meri ma 90 na maundu maya mothe. Right. Katiba ya 2010 ne ya protectire kana ikiuga kwina constituency 27 kana gibao na mugwanja citakinyetie uingi wa andu uria constituency yagirirwo gukorwo naguo niguo itike ne constituency ke watho tandu yagirirwo ituroraga kindu gitagwo population quota ne ngugite uguo mbere. Population quota ne kuga atiriri census iria twirika gwika ya mwisho ri turore yari andu igana tugayanie na constituency iria ci Kenya iria ci katiba ne 290 andu acio ri then tuge constituency ciothe no nginya ikorwo na andu makuhiriirie hau toria kohoteka. Iria ci matauni-inĩ na iria ci kundu gutari andu ingire ni ciiragwo no cikirie kana cinyihie na 40%. Haha niho wara ukagira by the way. 40% ya population quota re ogero population quota should be around 163, right? 163 people. Giri igana ria 63. 40% no wogerere andu angi makiria ma andu ngiri 70. Ugiheria 163 weherie 70 uguo ne kuga constituency iria cikundu kurerwo gutiri andu ingire no cinyihie andu na andu ngiri 70 koguo cio ringi no cigie na population ya andu ngiri 90. Ici cia guku kungi gwitagwo and others ciiragwo cinyihie na 30%. Uguo ici cia guku gundu guku ri gwitagwo others ri ni cikiritwo ni cingi na andu ngiri 16. Koguo constituency ya Turukana no inyihie andu kuri constituency yo thaya na ngiri 16 cia andu population ongerwa kuringana quotas icio. Mount Kenya ri ina constituency mugwanja hari icio 27 tando Nyeri na ithatu ina teto no thaya na Mukuru-ini Murang'a kwina Kangima na kwina Mathioya na twina Ndaragwa mwena wa Nyandarua. Kuguo twina constituency mugwanja iria tungika boundary omothe delimitation cingikorwo itakinyetie population quota kana itanyihitie na 30% ciagiriwo guscrapwo but then
ngwĩciria no tũkinye hau tondũ ũngĩrora Kieni-rĩ ũrore Kĩharũ na ũrore constituency ingĩ ona Mathĩra-rĩ nĩ igũkorwo rĩngĩ ihetũkĩtie population quota, but then ũrore atĩ Mathĩra nĩ ĩtĩkĩrĩtio gũkĩria na 30%. Ũguo nĩ kuga harĩ 163 ĩtangĩkĩria 30% nĩ 54,000. Ĩtangĩkĩria ĩkĩrĩtie na andũ 54,000 ĩyo ĩrĩ o within. Ndĩngĩtunywo andũ atĩ nĩ ũndũ wa gũkinya 163 nĩ ĩtĩkĩrĩtio gũkĩria na 54,000. Koguo ĩgĩkinyia andũ 210,000-rĩ onokorwo nĩ ĩkĩrĩtie ici 163 ndĩngĩ donate ĩkũdonate tũrĩa tũ excess ya 30% igũrũ. Na rĩu haha nĩho rĩrĩ no kũgĩa possibility wĩigue constituency imwe nĩ ciaremwo kũdonaterwo andũ nĩ neighboring constituencies atĩ ona ĩgaĩirwo bado ndĩnateithĩka no ĩscrapirwo off. No nĩ kũrĩ ingĩ ũgũkora atĩ ta rĩu ũngĩnyita andũ arĩa menjunja na andũ arĩa merũirũ-rĩ icio igĩrĩ by all means nĩ igũciara constituency. Ũngĩthiĩ gwitũ Molo nyite Njoro no nyite Molo constituency by all means no cihote gũciara constituency ingĩ nĩ ũndũ wa wĩingĩ wa andũ arĩa mekĩtete. Ũngĩthiĩ Nakuru East na Nakuru West by all means cingĩtua gwĩkwo delimitation ya boundaries no cihote gũciara constituency ingĩ. So what will happen atĩ nĩ kũrĩ constituency cingĩthiĩ eventually after kũgaĩrwo ciaga kũigania ĩgatuĩka scrapped off ĩkanyitithanio na ĩrĩa ĩngĩ, no nĩ kũrĩ constituency ingĩ bũrũri-inĩ cigũciara rĩngĩ constituency cirĩ igĩrĩ at the end of which no nginya tũkona constituency itegũkĩra 290 na itekũnyihĩra 290 citegũkĩra na twanyihia na tuongerere tũgayanie mĩhaka na twĩke atĩa wothe no nginya cirimain ci 290. Tũtanathiĩ kwĩ mũhunjia wakiri watho ũrauga atĩa ũhoro wĩgiĩ boundaries? Watho ũrauga atĩ ũrĩa tũkugĩte mĩaka ndĩgakĩrĩ 12 utakoretwo na delimitation ya boundaries kana mĩhaka kũrorwo nĩgetha tũmenye constituency ĩno ĩna andũ anini ĩno ĩna andũ aingĩ. Na watho nĩ ũkoragwo ugĩte constituency icio ciĩna andũ anini nĩ twĩkaga protected constituency. Rĩu harĩa 2012 mwaka wa 2012 nĩ kwĩna constituency cierirwo ici nĩ protected nĩ kuga citirĩ na andũ a kũigana. Koguo nĩ cikũrorwo rĩrĩa tũgũkinya tũkũnina mĩaka 12 na twaninire mwaka mũhĩtũku au February. Rĩu oko citigũkorwo ciĩ mathabu-inĩ nĩ cikũnyiha kana nĩ cikũmanjwo gũkorwo constituency ithatũ ciatuĩka constituency ĩmwe. Rĩu watho nĩ ũkoragwo ũheanĩte ũcio mũtaratara Mũthuriti Kĩmani aheana nĩguo mũtaratara watho ũkoragwo ũheanĩte. No kaũndũ kangĩ gakoragwo hau tondũ wa maũndũ macio araria ũhoro wamo nĩ ũkũigua mathabu mau kwĩna mũndũ ũngiuga aca niĩ nĩ nginyĩtie mũtingĩtũtunya constituency nĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩ exception-inĩ ĩno ya 30%. Tondũ wa maũndũ macio rĩ watho ningĩ katiba nĩ yugĩte atĩ mũndũ ũrĩa ũrakorwo na kĩũria tondũ wa delimitation ĩno no athiĩ high court gũkorwo na cira. Koguo watho nĩ ũheanĩte ihinda rĩu rĩa kana kamweke kau ga gũthiĩ kuganie ndiganĩire na ũrĩa constituency boundaries kana mĩhaka ĩno IEBC ĩrauga yagĩrĩire gũkorwo. Koguo niĩ woni wakwa nĩ atĩ ona twarĩtie ndeto ya watho tondũ ona watho ningĩ nĩ wega kũ predict kana kũrora na harĩa mbere maũndũ macio ũrĩa mahana. IEBC yambĩrĩria wĩra ũcio wa boundaries kana mĩhaka no nginya ũgakorwo na macira maingĩ mũno ma igoti tondũ wa ndeto ĩyo tondũ wa andũ matarenda gũkombainwo kana kũnyitithanio na constituency ĩngĩ. No hau nĩ wega kwaria ũhoro wa national dialogue and conciliation, kaũndũ karĩa ateti manyitanire makiuga nĩ kaũndũ getagwo bipartisan. Report ya NADCO. Report ya NADCO. Report ya NADCO nĩ yonete ũgwati ũcio na makĩheana recommendation atĩ katiba ĩcenjio nĩgetha mĩaka ĩyo 12 ya kinya bunge no ĩhote gũtwara ũhoro ũcio na mbere. Yuge atĩ delimitation ĩno ndĩgwĩkwo mwaka ũyũ. Nĩ twamĩtindĩka mĩaka ĩngĩ ya na harĩa gabere.
no ri urikane iyo no recommendation koguo thaa ici haria tuikaire haria turi to nginya kwina watho wa Justice Dande kana jaji wetagwo Thande waugire ati nyamu ile ya NADCO gutiri undu iroka gutiri handu irokanira na calendar ya uria maundu magire guthie koguo twina mwaka na mieri iria tutekete delimitation tuhitukite twagire uko tumekete by February 2024 yes ihinda riu niria hitukire koguo twi hatikaine ka tuli gathina-ine na NADCO ningi nyamu iria gutiri na constitutional amendment bill ya kuhitukia maundu maria recommendations iria cia NADCO nikio ndirauga hau hena kaundu gatari kega tondu na nikio turauga IBC ino ina wira muritu muno mbere yagu. Reverend Peter ukirora ndeto ino yothe egie mihaka na ningi Wanjiku no we tu uretherwo mweke wa gukorwo akiamukira motungata matiganite ma thirikari gwiciria ona tukiaragia uhoro wa mihaka na kugeria kurehe services na representation thiini wa bururi witu na nikio wira wa IBC kana IBC ira constitute ta kanitha ni tugwitikiria mawakiri ni marute wira wa mawakiri na matwarane na watho uria uhana no otoria kwiragwo kiuria kinene ni ati kwa ground turaiga atia uhoro wegi mihaka eno na tugithie ground kia mbere ni ati kwina political goodwill ya go support commission ino ya IBC nigetha erute uria constitution yugite na kungikorwo haha constitution iria ikweherio ri ni iria cia certain political divide ri political divide yo engiri nigetikira kana it will carry the day tondu concern ya kanitha ni thayo wa bururi na angikorwo he life wire eho thiini wa undu uyu gutangikwo civic education nene muno iria gutari na time IBC itari na time ya gwika uguo na kuhariria ithurano then uhoro wa kwaria uhoro wa mihaka uria eguka tondu the risk case adu ta kuria Ramu ri ciothe itukanetio Ramu ciere itukanetio east na west ri itingikinya constituency imwe na koguo ni kuga tugitua go fold ri county yo ri ikiatea nayo ethire nigetha tuthie kungi koguo the challenges andu acio ri mekoigua atia bara ri ikaima ku tondu andu aya ni mona atiriri ithuĩ ri ni tweherio thiini wa map ya Kenya no muthi uyu otoguo turerwo constituency ni 280 the map of Kenya in terms of constituency it is very clear na clear uria clear ithuĩ andu akieni we are entitled kana ni juge mundu wa Gatondo North kuria nyumite Gatondo North we are entitled at Gatondo North ndinginyitwo ifoldwo ringi tondu ndungiciara ucokie mwana ucio nda koguo that becomes a challenge iria no nginya yabe yariririo na the steps iria twataririo cia gwika delimitation iyo funding yacio na time constraint iria twenayo bearing in mind bona Geshimu ati commission ino irokire just 1 month before time yayo ya iria tukihetwo watho-ini twiki atia tuingire koguo haha ri it is not a marathon ino no nginye korwo ni ihenya ria kukukuku riria megutengera nigetha tugakinya hau but ona magitengeraga haria mwisho ni tukoria quality ya kiria ma deliver tondu quality yo ri niyo ga secure thayo wa bururi uyu kanecine bururi uyu thank you na nginya mundu wi haha ranjira rerorera kuma kuria na ikuru reto mama Wanja ranjira ati mwaka wega ni gututhathaurira wega ndereti ya muthenya wa umuthi ni turarumirira no IBC mamenye ni ithuĩ twina kura Mwangi ukirora IBC na ndrodire by the way mena mutambo thiini wa poto yao mundu ni aramenya uhoro wigie wiyandikithia mbeũ njithi no mahuthira mweke uyu riu gukorwo makioya kura tonio makoragwo matigitwo na njira nene ni gukoretwo na ngahiha na bara ukona
Bururi wa Kenya umane ati president ni akoretwo akirwa na ciana ciake tando president wa bururi akoragwo hana ithe wa ruriri na niketagwo father of the nation na gutiri ugwati munene ta gukora muthuri oyaneire ruhiu na ndotono na ciana ciake to an extent gete gina ni araheania rutha uria warema muno aratho kuguru. It's quite a pity tando firstly eo da tugaga neo de kiukite katiba tando muthigari ahetwo rutha rwa kurathana only when muturira wake we in danger ogwo tu. Yes. Na ti in danger akorathe akurage ni in danger akorathe ako immobilize akorathe akurugamie ndukamukinyire agirirwo gukoratha akurage angikorwo we na weapon ta mucinga no ti ruhiu no ngoro we na ruhiu ni umukuhiriirio ati ndangehota gukoratha guoko ni undu ni ukumutema. Yes. Kuuga ati mundu woneka agifunja nduka arathuri ni kuri watho wa kudio na mundu ukuiyaga tando ni wakiri ni mari mawatho macio mothe na thitango icio ciothe na kuratha ti imwe yacio na president ti judge na ti watho wa kuheana solution ya ihetia. Ni kuri watho uri uheanite solution ya mahetia mariko na kuona kinya handu na aratake maraugire iheo na ndakarathwo aimobilizwo ni arathworagwo. Right? Yana kinya hau ri kindu kiria tungira andu aya thi ni kindu kimwe weapon na chance ira twinayo ni imwe 2027 ya gugokira tariki 10 mweri wa kanana mugambo witu na thauti itu iguike ya kuregana na wathani muru wathani urenda kuraga ciana ni undu wa mahetia watho ugite uria magirirwo gwikwo na wathani ukuregana na guthikiriria migambo ya andu aria marauga kindu kiria ithuĩ turenda no gwathwo wega. Wathani wa mundu utuite itua ati nake hita egwatura bururi icu irungo aya mamene aya niguo atuike we ni gutongoria bururi tando gutiri mutongoria mwega ungitongoria bururi riria akirie mwaki na gwatuika muhu athe muhu ucio. Kugu andu ana otumerie kanya gaka kahinguka mundu wothe munini bururi uyu utari na kura ni athio ekura uikare na kura yaku wega tariki 10 mweri wena na 2027 ithuothe tukire tuthie tuka thauti itwe gataro aria mekuona president Ruto ni agirirwo gwatha ringi mathie mauge niguo marenda aria mekuona ndagirirwo gwatha ringi mathie mauge niguo marekate marenda kura ciatarwo ni tukamenya ni amena wingi niguo tukimenya no gucoka ka no guthie na mbere. Wakiri tondu uyu ri o kirathi-ini kia mbeu njithi uhoro wigie mutambo ino ya kuya kura uhoro wigie poto ya IBC na ndeto riu hari ekinyete ni uhoro wigie woithia wa kura ni megukorwo na kifarua kinene muno ona korwo ni process ikoragwo igithie na mbere hingo ciothe. Ni magukorwo na kifarua kiritu tondu nturirikane IBC mbeca iria ikoragwo ikiruta wira uyu iheagwo ni mbeca hitukie ni bunge na bunge ya thaisi ikoragwo ira control kana iratwarithio ni executive. Koguo turehoka gutigũkorwo na maundu macio no kungikorwo na muri ndeto no ya kuregister aikia kura no wone hihi no iguaga maundu mamwe mabũrũri mangi ukaigua kaundu kau nyurona kundu kumwe getagwo na githungu gerrymandering. Thirikari ikoya makinya ma gukorwo ni rahinyiriria kundu kumwe kundu kumwe ugakorwo na kuoya kura kana kindu ta kiu ni uhoro muhuthu muno na maundu macio mathiaga nginya voting day tondu na muthenya wa voting no one kundu kumwe kuihuire borithio andu magetigira kumira guthie guikia kura. Koguo uhoro ucio reke njuge ni wendaga goodwill kana ugakorwo ati bunge na thirikari cie committed kana ciirutire gwika uria kwagire go support IBC netha IBC irute wira wayo tondu IBC ni independent no ta borithi ona ungiuga ni independent hena haria mbeca ciugaga na hena uria ugaga giki kigina ni giaku ni kinene kana ni kinini riu
macio maundu no moke marehe complications thini wa kire ndio kahinda ka guikiria ge hakuhi ndenda twambe tuikirie ro ringi no tugicoka Reverend ne gukorwo gitwira horo wigi nituraiguire nginya nitwirega kuigua president akiuga ati mundu ona korwo umite bururi wa nja ni wikarite Kenya kahinda kaigana ona andu acio makorwo makiheo ibande na kina makiheo ibande mekirire nginya na kihoto gia gukorwo magicagurana twambe tuikirie ro hanini njoke thoko turacokereria thini wa ikireka ria mwisho ria tabarira ya uge waku. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Jitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka gukuririkania ati tutigaritie o broti nini tu mugundo wa Ibrikani phase 4 uthire koguo ni ndirakunyita ugeni uke wigwatire broti yaku ya 50/100 na thogora wa 100 ria 75 wariha kashi na wariha na installment ni 100 ria 95 gwiraga mugundo wi ndagika 22 kuma Emali town na ndagika 3 tu kuma highway ni no yumete Emali ithiete Kimana twina broti kundu kungi kuingita Girigiri Naivasha Embu Matu na Makoyo Manaja tuhurire thimu thaici 0720769999 0720769999 kana utucerere office-ini citu Kiambu town. Ewama Properties Limited aria maigithitie na ithuĩ ni moya ati tutire itheru gwakinya ni kuyana taitu tondu muthingi witu ni kwihokeka. I always tell people, guys, it's just advertising. We are not saving people's lives. I'm not a doctor. It's never that serious. I have been known to kick people out of the office in the night. I'm like, please, I don't want to see so many people working late every day. And it's something that I hope many young people can learn because they are in a hurry to grow. They're in a hurry to push themselves for, to be successful in 1.5 minutes. That is not the way the world works. And sometimes if you're not resting, you don't give yourself the best of yourself to anybody or to anything. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. No wigwate rugambi ruru ugitukira star 811 star 346 hash ririkana ino ni muci wa aini othe. Samal, Dera? Mami, kari kieka? Shosho, mami nietekirite. Koguo guona we wagirirwo ni gutheka. Shosho, enderia warakara gutire mundu utamenyaga. Ona gikeno giaku ndukireke tuone. Dera? Riu ni nduite matua ati itanamba gwika undu o wothe ndiambaga guthoma he expert. Na nigukiri expert monene gugukira thiini wa family ino niwe uwi gwikaisha jamanu pama. Ndio wena ruo runene utigithukanetie karani na Prita niki umenyerire agaciarwo riu baba wao ndagakorwo hamwe nake murio wendo gwiciria ati mwana ucio ni akabatara wendo wa ithe Dishabu mena Prita ni marahikanio muthi oi ngai
niä rä guo na itaragä tä kia Maria tukuhaririirie inoro miaraho. What about the children tomorrow? Julia amekuwa na inatafanya nini? Pole mama. Anyone take any opportunity to explain to you what exactly No, I need explanation right now. Nataka niambiwe Julia aliuliwa na nani? And what did she do? I know it's hard for me. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza. Muigi wanyanyukie kumbururuka magitetia gikuo kia Julia Wangui uria urakwirire moko-ini ma borithi. Rigathi Gachagua kunyarararia ndekithia ria miario miaho-ini itiganite ya uteti. Aikari a matura ma Gabati Gibibiri guikara na hahu wa tharikira cia hiti na ngari. Na andu ethi no marakaya kumana na wagi wa mawira bururi-ini. Muremi tutire kindu tumwitagia yoka kuthoma muremi okaga free entry ni free agoka agacemania na ataramu othe kuringana na interest yake kuria tuhandagira tutihandaga na tiri wa guthii kwenja mugunda tiri ukoragwo imported wetagwo pitmos tukania na tiri ungi wetagwo vermiculite ku make sure ati tiri ucio nduri na murimu ona uri Ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ na mũhunjia gũtigĩte nawe na hihi akĩũria kĩrĩa ingĩcoka nakĩo nĩ itemi rĩa kanitha thĩinĩ wa ithurano ici tũkĩte na mũno makĩria IEBC na kĩmako kana kĩgirĩko gĩa kanitha na IEBC kĩngĩkorwo kĩhana atĩa thĩinĩ wa ithurano iria ciroka. Thank you Bwana Gĩchimo. Kanitha wĩ wothe na hĩndĩ ĩrĩa kanitha wa gwetu nĩ ũhoro wa kũrũgamĩrĩra ũhoro wa ma na ũhoro wa kĩhoto. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro twĩ mũnabii wetagwo Maika na Maika nĩ oririe kĩũria akoria nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai endaga kuma kũrĩ ithuĩ na macokia nĩ atĩ Ngai endaga ũhoro wa ma na kĩhoto kũrũgamĩrĩrwo na hĩndĩ ĩrĩa any instrument yakorwo yaheo kana mũndũ wothe yaheo opportunity ndaheagwo opportunity nĩ Ngai nĩgetha agetongie kana nĩgetha ageke maũndũ mamwĩgie we mwenyewe no aheagwo nĩgetha arũgamĩrĩre ũma waragania na kĩhoto na expectation itũ ta kanitha nĩ atĩ IEBC na nĩndathikĩrĩirie wega mũno mũndũ gwĩtwo chairman Ethekon hĩndĩ ĩrĩa aroragio kana hĩndĩ ĩrĩa interviewagwo akiuga thĩinĩ wa kũruta wĩra kana gũcarry on wĩra wakwa ta chairman I will rely first on my faith akwĩtire faith yake koguo nĩ ararehe wĩtĩkio wake thĩinĩ wa wĩra tondũ wĩtĩkio wothe wa wĩtĩkio nĩ gũtungatĩra andũ othe ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ handũ haha uhetwo the privileged position ĩrĩa wĩigĩtwo nĩ Ngai wĩigĩtwo hau nĩgetha ũtungate ti gũkorwo atĩ you are more super gũkĩra arĩa angĩ relatively I thank God rita rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Erastus he's 48 years and koguo nĩ kuonania he's a relatively young person but my worry was that twĩka historical mũno gegie ithurano tondu hindi ĩrĩa ithurano ciathira machairman maingĩ matitoboraga gwa kahinda kanene na ndiũĩ nĩ atĩa gũthiaga na it will be unfortunate angĩkorwo mũthuri ũgwĩtwo Ethekon na mĩaka ĩno enayo 48 koguo ngĩmuongerera mĩaka ĩngĩ 6 rĩ egũkorwo ena mĩaka 54 that is a very relatively very young person na koguo ũndũ ũrĩa ingiuga commissioners ajeri na arĩa angĩ me thĩinĩ wa timu ĩyo rũgamĩrĩrai kĩhoto harĩa kĩrĩ na kanitha
nĩ ũkũmũnyitirĩra na nĩ ũkũmũtirĩra tondu kanitha kwa ndagĩka ĩno we know better na nĩ kũbramagwo kanitha atĩ nĩguo wakinyirie bũrũri harĩa wekire atĩa wakinyirie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa either waigire kana wagire gwĩka atĩa wagire kuga no rĩu bwana Gĩcimũ harĩ dynamics igĩcenjetie thĩinĩ wa kanitha atongoria maimaga kũrĩa State House magoka kanitha no rĩu tũrahana ta tũkuma rĩu kanitha tuthie State House nĩkuo kanitha ũrĩ so those dynamics are there na nĩ tũkũhoya atĩ kanitha ũrũgame harĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrũgama ũrĩa twĩragwo it is the conscience of the state ũtuĩke nĩyo thamiri rĩngĩ na koguo harĩa hangĩkorwo hena ũndũ wa kugĩrĩrio ũkaugĩrĩrio harĩa hangĩkorwo hena ũndũ wa kwĩrwo ũkerwo koguo it's a calling NCCK na the evangelicals na makanitha mothe marĩa twĩ namo it is an opportunity now andũ aya meho na tũririkane onaya macagũrwo the 7 commissioners nĩ members aitũ either methĩinĩ wa mĩthigiti or methĩinĩ wa makanitha their spiritual well-being as much as they are working the commissioners their spiritual well-being rĩ moko-inĩ ma kanitha na mĩthigiti ĩyo na kũrĩa guothe mahoyagĩra Ngai. Thank you. Na wakiri tũngĩmũrĩka wega nigetha rĩngĩ IEBC ndĩkanekore thĩinĩ wa gĩterenge kĩa watho tũtikanekore na macira manene marĩa marahanĩka nĩ tũĩ hingo ĩyo nĩgũkoragwo na macira manene na fairo ndungu iria cigũkoragwo cigĩkuo IEBC nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ rĩu ĩbatiĩ kũrũmĩrĩra nĩ tuge nĩmarakĩĩa arata amwe a atongoria thaa ici ũguo mabatiĩ kwĩyoya atĩa matongoretio nĩ chairman kana mũikarĩri gĩtĩ wao na nĩ kũrĩkĩrĩria twĩ hakuhĩ kũrĩkĩrĩria reke njuge gũtirĩ hĩndĩ macira ma IEBC magathira gũtirĩ hĩndĩ gũkaga mũndũ ũrauga matireka maũndũ ũrĩa magĩrĩire koguo matingĩ avoid macira kĩndũ kĩrĩa magĩrĩire gwĩka nĩ marute wĩra kũringana na watho wa katiba na watho ũrĩa ũhĩtũkĩtio nĩ mbunge na mathiĩ marore macira marĩa ma Supreme Court mũno mũno cira ũrĩa wa 2022 wa presidential election na macoke hau thutha marore 2017 decision iria ciarĩ kuo icio igĩrĩ na iyo ya 2022 tondũ nĩ maheirwo mũtaratara ũrĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrũmĩrĩra mabuate watho maragie na andũ ũguo mararia nĩ marekire wega rĩrĩa mũmbunge araririe maũndũ matarĩ mega ma kũringi election ma kũiya kura nĩ marekire wega maragĩria andũ nĩgetha andũ makorwo na confidence ĩyo atĩ ĩno nĩ commission ĩraruta wĩra kũringana na ũrĩa yoire mwĩhĩtwa wa kũruta wĩra ũcio kũringana na katiba nĩgetha ona maũndũ marĩa makoretwo makĩario ũhoro wao gũkorwo ũyũ nĩ mũrata wa ng'ania mabuate watho nĩgetha andũ mauge hihi ona okorwo nĩ mũrata wa ng'ania nĩ arabuata maũndũ na njĩra ya waragania na nĩ arabuata maũndũ marĩa mahĩtũkĩtio nĩ mbunge na katiba ĩrĩa yahĩtũkirio nĩ andũ na decisions iria to ya Supreme Court no na decisions kana macira marĩa matuĩtwo ma IEBC to nĩ maingĩ mũno ũguo nĩguo mangĩhota kwĩhũga maũndũ matarĩ mega na makorwo kwĩna confidence ya wĩra ũcio mararuta haya na Kim na nĩngĩũĩ okĩrĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũtongoria na thaa ici kwĩna kĩgeranio tũkĩrĩkĩrĩria kĩgeranio kĩnene gatagatĩ ka thirikari ya President William Ruto ũndũ ũmwe na mwena wa mũng'ethanĩro thĩinĩ wa itĩ citiganĩte ta rĩu kũrĩa kwa CS Ruku na kũrĩa kũngĩ IEBC thaa ici ĩbatiĩ kuonania mbica ĩrĩkũ thĩinĩ wa ithurano ici ciũkĩte in fact IEBC thaa ici nĩ yagĩrĩirwo na nĩ twetereire itangathe ithurano icio gatagatĩ ka most likely mweri ũtanathira ĩheane date tondũ watho ugĩte 90 days after they fall vacant na rĩu tondũ nĩ matuĩkĩte reconstituted irĩ nĩ magĩrĩirwo gũtũhe period ĩrĩa by election icio ciothe gwĩkĩka ciothe ngwĩciria nĩ by election 18 11 cia ite cia mbunge nĩ ũndũ wa iria igĩrĩ
ciatwikire in fact nä ithatå rä u ituä te vacant nä å ndå wa andå gå cagårwo mbunge magatuä ministers na arä angä marä kä tie gå kua in between na kä rä a kä mwe kä rä ga gå tuä ka declared na igoti ici ciothe rä magä rä rwo matå he ndäti iria cigwä kä ka andå magwe bara methe kura na yarä clear atä gä tä gä kä kä a CS rå kå rä in my opinion gä kä kä a mbere no thä rä kä arä gä a gå test the waters å rä a Mount Kenya ikaire tandå it is clear atä Mount Kenya nä thamä te kuma thirikari-inä na ĩgathiĩ mwena wa opposition in fact rä u kono tuge official opposition ya bũrũri thaa ici moko-inĩ ma Rigathĩ wa Gachagua mena Fred Matiang'i na Amartha Karua na arĩa angĩ othe arĩa metereirwo ndagĩka mũico nĩ marĩheana one presidential candidate nguona ta gĩthurano ta gĩkĩ gĩetagio nĩguo president ethime aflex hinya wake kana after kuhe Mount Kenya East deputy president me mwena wake kana matire mwena wake results iria igũkorwo cigĩkĩka nĩ gũtũteithia kũmenya maũndũ merĩ one wĩigĩrĩrĩku wa IBC gũconduct gĩthurano gĩtangĩ challenge igoti-inĩ nĩ ũndũ wa mahĩtia ma either andũ gũkorwo na offenses electoral offenses cia mũndũ agĩ campaign kuna watho megũkorwo magĩcihandwo atĩa that's number one number two wĩigĩrĩrĩku wa gũikia na ũtari wa kura nĩ igũtuonia kũrĩa tũrorete and then number three ũrĩa mekũhandle dispute ciothe iria ingiumĩra process-inĩ ĩno koguo mena kahinda ga gũpruvĩra a Kenya atĩ ithurano ici megũkorwo magĩconduct 18 nĩ opportunity ya gũtũma Kenya ma develop trust kana trust ĩrĩa ĩho nini ĩtuĩke eroded on political sphere nĩ opportunity njega ona ya gũtuonia bũrũri ũrorete kũ tũtanakinya 2027 nĩguo arĩa marenda kũrũgama na arĩa marenda kũdefend ite ciao mũndũ akahota kwenjia line tondũ rũhuho rwanjia gũthiĩ na mwena andũ nĩ monaga kũrĩa rũhuho rũthiĩte yes ũguo no ihinda rĩega rĩa gũgĩthikĩrĩria ground nĩguo mũndũ akĩmenye ground ĩra shift ĩthiĩte na ĩrathiĩ mwena ũrĩkũ nĩguo agĩbange politically tondũ tugaga mũtu ũrĩa ũtigagwo wĩ mũnĩku gĩthaka nĩ ũrĩa ũregaga kũinama rũhuho rũgũka rũnene kanitha ũrũgamĩire mũhunjia kanitha rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua kana hĩndĩ ĩrĩa ũkwaria harĩ maũndũ merĩ mabata mũno bwana Gĩchimũ haha hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa kanitha tondũ kanitha ũcũthagĩrĩria kaũndũ kanini kario kahota gũkorwo nĩ kaũndũ kanini gekwarĩtio nĩ mũndũ careless ũguo kana kahota gũkorwo kaũndũ kau kanini rĩ kũrĩ ũndũ mũnene mũno kaũndũ kau gekũindicate na kanitha ti wa kũignore ga statement kanini otoria tũraigua kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo tũraiga atĩ register ya aikia a kura register ya aikia a kura nĩ a very ĩyo nĩ core ĩyo nĩ core function nayo ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩndirĩ the clean up ya register ĩyo nĩgetha tũtige kũigua ũrĩa tũraigua social media-inĩ Mount Kenya kwĩna kura milioni 2 irarutwo kana maũndũ ta macio na wathiĩ kũrĩa social media ũgakora he mũndũ waingĩra thĩinĩ wa system ĩyo na akora gũtirĩ ũndũ kĩrĩa ID yake kana ti mũikia wa kura kana rĩngĩ athiĩ hĩndĩ ĩrĩa arora jamũ yake agakora ina kaũndũ arafu ABC magoka gũtwĩra nĩ upgrade ya system marekaga atĩa marekaga let them communicate ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũcommunicate nĩ matige kwaria mũno meke matige kwaria arĩa tugaga don't talk a lot act rĩu tũrenda kũmona makĩati otoguo tũrerwo haha from the governance tũkerwo tũrabatara rĩu in the next 1-2 weeks tũrabatara kuona program
ya uria by election igwika atia igikwo tuone uria kindu ta register until when tugukorwo ati na a clean register until when tugukorwo turikitie issues ya delimitation angikorwo ni iguthie and all those things hidiria ciekwo ri IBC itekwaria muno ri then some level of confidence ni kwambiriria gucoka na thayo wa bururi ri kibiriti giki manyitite gya gwakia kana kwaga gwakia bururi ri it will be taken care of. Ndagika imwe ya wakiri na imwe ya Mwangi tukirikia riu ni undu wa bata muno maundu macio ma IBC ni maundu ma bata muno na ni maundu manyitireire bururi ka magi determine kana bururi ni uguthii wega kana maundu ni maguthuka hau kuroretwo hindi ya githurano. Kwina kundu ta Banisa constituency maikarite muno matai na mubunge gwicirio na matiririkanaga uria kuhana ku representwo kuria bunge-ini koguo ni undu wa bata marore ndeto icio na agency ile yagireire ni etha nginya confidence iyo ya andu icoke ni etha iyo niyo etagwo litmus test by election icio ciothe magire gwika ati gutabania icio nicio cikumateithia kana nicio cigutuacira kana ni moe uria mareka maitho-ini ma muingi ka matiwe. Aya second 45 Mwangi tukirikia wakwa ni kwira andu othe and especially andu akuma rore ruto rwa Gikuyu kahinda ni gakinyu ka mundu utari na kura atigirire na kura yake na mundu ena kura yake ikare akiroraga tando ni kurakiritwo onogo ni cianginyanirio. By the way tukaga in politics gutikoragwo na coincidence tutingirwo kwina ghost workers na ga propaganda kaumire gakuga na milioni 2 na tuhuthi undu ucio kuguo twire andu itu maikare makiroraga ati uri oho ndukanathie gwikia kura ukore na watuirwo ghost voter okeherio kuguo ni wega andu maikare waikara karora kana ritwa ria kurire oho waikara go karora kana riri oho na wakora ritari ho utengeranie no ndu ucio utigirire riho niguo 2027 August 10 tugokera ithuothe tukiuge turenda gwathwo na njira iriku. Thank you muno Kimani Mwangi muthathuri wa maundu megie uteti oro ndomwe na Reverend Peter Kariuki ngatho ni undu wa kahinda gaku na Kinyua Macina uria ni wakiri ni ngatho ni undu wa kuoya mweke ucio guka tabarira-ini ya uge waku muthenya wa umuthi. Mururu wa Inoro TV hau niho tugukorwo tugikinyia muthia tabarira itu ya uge waku muthenya wa umuthi ukiririkane egukinyagira o muthenya wa mwambiririo ginyagia wa gatano muthenya wa rucio ni ugagikorwo na timu ya Mucoki na Wambui niyo magagikorwo magigutereba no kwa ndagika ino atiga Kate Muthoni na mohoro ma Inoro miaraho na nie ngakwendekithiria muthenya mwega na kiumia kirathime itagwo Gicimo Joseph.